Keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa hamwe kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri mũciĩ-inĩ wa New York, Amerika, President William Ruto acemanĩtie na aigithia kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte kũmaigithia umithio wa kũigithia Kenya. Kenya is open and ready to do business with you. We offer stability, world-class talent, green energy, and dependable connectivity. Just the qualities investors seek. Above all, we bring the resolute commitment to be your trusted partner in building bold ventures to deliver strong returns and lasting impact. President anyitĩrĩire atĩ kũhĩtũkĩra ngirimiti iria Kenya ĩkĩranĩire na mabũrũri matiganĩte ĩkoragwo ĩyaramĩirie thoko ya indo iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ, no ũyũ nĩ mweke ũrĩa athingatĩte aigithia aya mathare akĩmerĩra atĩ gũtirĩ ndururu ĩkorĩra thĩ mamwĩtĩkia. With a population of 55 million, Kenya is more than just a domestic market. It is the natural gateway to East and Central Africa and through the Africa Continental Free Trade Area, a springboard into a US dollars 3.7 trillion market of 1.4 billion people in the African continent. Rĩrĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo magũmĩirwo nĩ wagagu wa mbara na ũteti, President ahũndũkĩire ngumo ya thayũ ya ihinda iraya bũrũri-inĩ wa Kenya, kũiguithia aigithia aya atĩ bũrũri ũyũ ũkoragwo na rĩera rĩega rĩa gũikara na kũrutĩra mawĩra, na nĩkĩo honge na kambuni nyingĩ cia kĩmabũrũri cituĩte Kenya mũciĩ wacio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Companies and investors are safeguarded by a strong legal and institutional framework, including constitutional guarantees against expropriation, clear dispute resolution mechanisms, and robust contract enforcement. And you can take it not from me, but from companies already operating in Kenya. President ahinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũregeria mawatho mamwe makĩria ma ũrĩhi wa magoti nĩguo aigithia magĩrithĩrio rĩera rĩa kũrutĩra wĩra bũrũri-inĩ ona makĩria na itanya rĩa gũthondekera andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.